Thutha wa gucanio na uteti kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya ũtongoria bũrũri-inĩ, rĩu mbunge ya kaunti ya Nairobi no ĩtabania ũthũrimi wa Ann Kananu ta mũnini wa gavana wa kaunti ĩno. Nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Mike Sonko ta gavana wa kaunti ya Nairobi. Ũndũ ũyũ umanĩte na itua rĩa igoti inene gũkũ Nairobi gũteyaniria ihoya rĩa Mike Sonko kũrũgamia ũthũrimi wa Kananu. Harĩ cira ũrĩa arandĩkithĩtie akiuga nĩ aricũkĩtwo harĩ wamũrani ũcio na ũrĩa atabanirie arĩ gavana ũndũ ũrĩa ũteyaniirio nĩ igoti. Uchunguzi ambao koti ni ufanye juu ya Ann Kananu hawezi kusitishwa kwa sababu umma una haki ya kujua hasa kama anaweza ama hawezi kuteuliwa. Mucirithania Anthony Marima ni wakinyanĩirie itua rĩrĩ na kũruta mwerekera mwerũ harĩ mĩhang'o ya kũihũria ithenya rĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi. Kuona rĩu ũthũrimi wa Kananu watabanio na ahĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti-inĩ ya Nairobi. Akehĩtithio kuoya nginya gĩturwa kĩa ũgavana kuona gĩturwa kĩu gĩtigĩtwo ũtheri kwa ihinda rĩrĩ kũrũmĩrĩra kũhagũrwo gwa Sonko. Kama maombi yalivyofanywa ama kuwakilishwa mbele ya mahakama, Ann Kananu ataweza kuteuliwa kama makamu wa gavana. Kama atateuliwa kama makamu wa gavana, inamaanisha pia kwamba kunayo nafasi ya yeye kuteuliwa vile vile kuwa gavana rasmi. Na akiteuliwa kama gavana rasmi, ataweza kumteua makamu wake. Udoyo arekuga gutire githurano kinini gigukorwo gigitabanio kaunti-inĩ ya Nairobi toria kiharirio ni kamiti ya IEBC. Gukwa rio theme yumiritie kuhuranira gitura giki magithingiririo gukiritithia thutika giyo kuona riu no meterire nginya githurano kia mwaka ukite. Ngirifotera Kameme TV. Jitego Mwaura. Wagunya.